kendia gutwa kihoka ati ni rakiri thayo ona itu ni rakiri thayo muno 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 makiria ana tuwa ikenera ngai ni undu wa ugu ithu inyuothe tukimwendete muno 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 makiria atwa kihoka mukiri thayo thie haria ura ki ucio no comment no gitwire weekend yaku irakihana ati no ri ugitwira weekend yaku irakihana ati ri andu gakiriganiro ni gutwira ati ukiumia giki turagithina kwa banireria hamwe nawe ri ni maundu mariku uragitanya good morning, good morning. Ni digecejeti retwa. Anori ari mwari yako kimaniwa nyamu mugashiko. Wa bari yake nyita. Na tukire na adu akwa haha. No nyadire na makie magita bure. Digake ukoro de kirimu karimuno. Kabisa. Good morning. Omothe ni muthenya wa Jumatatu. Tariki ni mweri kenda. Mweri ni wa kanana. Mwaka naguo ni mwaka wa 2021. Ngakihoka ati omundu hari aratuthikiriria ati wicojo na weekend yaku irakiri oje. Gani ngeto karo wa muthike gakuririkani ati wakinya mwena wa Facebook. Ni wega kwiraga andu good morning ugashia na ukarai. Good, good. Negwa omothe ti andu kiuga ni WCW. Etikwa. Ole okoda kuga. Na weekend zito irakire jaga irakire na uru. Kongo WCW to all responsible ladies. Ina hali adide. Omothe tuga ni muthenya wa Jumatatu. Muthenya wa Mei. Eto fresh, fresh, fresh Monday. Kanagia MCM T WCW. Ya modu akira ide. Tabi okere. Kana kire modu akira ide. Kaka no etukora kwa hani undu wako. Yes, kwa doge kire gane. Na nano to adi nabe na kurepresent Mount Kenya ito haha. Na geto muthenya gatika. Na kai juga le twa. Kulia okera miro le kuga tane. Ne bokura ka juga le. Kyuge. Ketagwa muthenya gatika kana uka wa juwa bere gukorwa kire mokuwe na kire na magego mothe. Something which is extraordinary. Gwisara uka nyi bari kare ya toli gonaike manya na makarekeria makauga ka boom. Bari ko hoyo raho ya kauga. Good morning. Good morning. We are verified. Kepiki. Maundu makire jaga matukiria ki. Maundu makire musere kawaida tu. Na bebe kwa wiki. Na no hetia. Digiango kwa you look smart. Thank you. Thank you. Fabulous. Thank you. Kebali ni odwa ama maale. Tukia. Na ulake toke jina bela na so. Ndiyo na diyo na vena. Weekend ya kwa le. Raha na gati. Oguo. Ya kemani ya le serious. Serious. How? Takatwaje twaje. Dikarete ate ya. Ndani ere ere. Na akorania weekend yaku ya na. Oria. Abotu ere akira na ate. Ego mwira twaje ya hau. Rurari yao. Yaku. Yaku mari. Friday. Friday. Kwa dia dai no kwa dia. Ni ra ni sia. To abereria ari. To tugegethie. No kamusie. Na gegethie na gikara. Tukirakikoma na ngiukira rusa tadi rusini ngikioya gatatatha gakwa ngithie ngitaha mai ngithie ngitaha mai mari ma muciĩ mangũrwe ci hau ngitahira ngũrwe mai ngicoka ngiuma hau ngithie gũtinda ngĩtuĩra ngombe mahuti ũgĩtuka o ũrĩa ciĩkorwo tiga o kĩrĩa Rena kuga. Uthuri haha. Etagwa riri. Aging gracefully. Wenda tiko tiko huruka. Wakihota kwaria ugwo na next step iko kuhuruka. Asa mundu mukuru ni mukuru. Riri kwiragwa atiriri. Wi mukinyu miaka 70. Wewe urari bonus. Na no ndekera ndo tukira rucini tukwage. Ni tondu muriki miaka. Wakaka na kyanyu ni huruka. Are une bona dia kura asa we uthira riri kiria we nakio wega satadi na guguyu tigituka ngikoma kwagira ko muthenya waira muthenya waira turagithia haria kanithaini ro turagithia te mbere turathie kindu thaigire turagithia kanitha ya PCA turathie PCA turakigoca rucini thaigire tugithikiririe turathie thaigire ithuĩ turagoca mbere ya andũ acio ngĩmakinyĩte rĩ tũrainũka tũtinathiĩ ngĩ cabe citũ tũrakĩrĩkiri rũcinĩ kamũnyũ rĩrĩtwarĩagarĩu kwagĩtuka rĩ tũtirethire tũracemani na athuri nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa kanitha ĩyo ĩngĩ na tũrathira tũrakĩruta igongona rĩu rĩngĩ tũgĩkoma tũrakĩrĩ cawa nĩo na ndikua nĩ ngũhota kwarahũka ndĩrona nginya gĩthithinĩ kĩa mũndũ hĩndĩta kĩndũ no andikĩrĩ ũndũ nawe wikendi yaku ĩrahanaga atĩa wikendi yaku ĩraihũrĩte mabiriita yaani mũndũ ũgwĩtoga thebe ĩno ũyũ ũrĩa thiĩte mũhonokoyaani andũ erĩa gwĩka atĩa kũgĩra kĩ
aigua nginya thoni ya kuyaria ta riu na thina wa mwiri oko ndi na thina ha ri ngoka ngeyaria ukarekania eti ko ni neiba kiuri kiuri ngira ne atiriri ko ni arokire arakuyariria ya ngira ne gine ah mundu wa kai ubenya muri ngira ga tiguo ne ga thia tuire te ko pesia jere ni sadi usaga mundu Good.
na wathia ri ri mwanake kwaje mwire tu angiuga ni atwara mburi githaka ri ni ari biere ni atwaro to mwanake angetuika ni atwara mburi kana ngobe githaka ri ni arorwo kana ka uri twagireire kurora ri ukageni kumaanisha no tiguo the no tiguo the thathaura ho tiguo the kwena wanyiri eh ngoko to thambe cha kaunje ito nayo rada wot batia na tigo kwa te to igire Ah, good, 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 good. Ado kwa diya kwa rangu, mape siya jere siya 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 moto li. Nye tokira wega. Ina lele, ina baki. Aka ite kia na iniwe. Nye tokira wega. Ituwa kira la wega na waga seri. Tokira da la biyo. Tamo, titamo tuko. No mo zene keke la biyo na waga seri wakwa. O ake teka kati me nane tu ala pagia ke teka kia. Ya le zera onake manyo le tia deke tuma mutumi yakwa ri atua gwitha guthambia ri Amen. Mwathani ngai twoka mbere aku kiroko we kio muthe dukio ni thengi ngai ni undu agima mwega mwire thengi ngai ni undu wa utuhe we wiki njega ya muthenya wa mande ari tariki kenda ni mweri wa kanana mwaka no 2021 turathira wiki ro twa ne ndathime rathima muthikiriria witu uria ukorwe silent listener nginyoro egukorwo age comment muhingirie merire magoro yake na turathime rathima host kimani rathima mundu witoka ro ndathima turathime ithuothe ya Kenya nginya producer itu wetwo Dennis turathime twika ho tuma kianjiriria gitagati na kirikiro cio ino itu yathi na mbere wega guma no zero In Jesus' mighty name, we pray and believe. Amen. Yes, amen. Yes, yes. Na aretha igirega kirukia na dakika 10 na mugwanja. Uko ni gwathagira di fothu bebe ni muthe akire tariki kenda amore na guno wa kanana. Mwaka naguo ri ni wa 2021. Guko ni gwathagira di fothu bebe ni maundu makire sawa sawa. Akikiona ni mathite na mbere kuingira muno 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 makiria. Andu kariganirwo ni kura kugucia na gucomment hari ogwo. Ucio ni guo wira uria. Tukikoragwo naguo muno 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 makiria nitumwendete muno tukihoka ati kiumia giki nitugwitirithania hamwe nawe o nginya hindi iria igakorwo ikiinikirira Absolutely. Tu mede te muno. Takeri yondo ngi. Yes, yes. Ataiwa demo ka du ikiro dira amanya niki? Niki? Du okay, mudu agiriria agikara agikenaga. Ngo kwa mudu agiriria muri muno oyoro tu thi tu imenyere irio ngwe. Utirakire na namba nyike compared to the last the shit of previous records. So do I also do to get to kitoma to sokaria gaigatho. No we muri muthi na bena guithira ngwa. Ngwe na bena kumenyithia haya ugikarete na okinyete maudu mama aithira Good. Kemo dikiri itwa ni dabe na okay.